Kwĩrorera Inooro TV. Nĩ hĩndĩ ya ndereti na nĩ tũgũkwĩrĩte ithaa-inĩ rĩrĩ tũkorwo na mheshimiwa GG Kagombe wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA nĩ andũ a itũra rĩtagwo Gatũndũ South rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na no mũndũ mwĩthĩ. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nginya ũhoro wa itemi rĩa andũ ethĩ ũtongoria-inĩ na matanya marĩa andũ makĩrĩ namo. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni o wothe, gũtirĩ kĩũria itathomaga na gũtirĩ mawoni itathomaga, nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS 22488. Mheshimiwa GG Kagombe, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Asante sana. Njuge ndĩ mũkenu rũcinĩ rũrũ gũkorwo gũkũ na gũgĩũka gũkĩrunga ndeto cikĩigana ona cigiĩ bũrũri, tondũ rĩu nĩ wakĩmenya maũndũ no magĩthiĩte macenjetie, mahinda no mathiĩte macenjetie. Kũrĩa ũhoro wa siasa nĩ wathirire, rĩu twĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtagĩciragio wega no agĩtuĩka president we kũrĩa United Nations General Assembly agĩkĩaria. Rĩu koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno me mbere itũ, na koguo nĩ ngatho gũkĩnyita ũgeni tũke tũrunge ndeto ciĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ, tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Karibu sana. Asante sana. By the way, nĩ kiumia gĩkĩ gĩothe mũkoretwo mũgĩthoma, nĩ kĩĩ mũrathomithio kana nĩ kĩĩ mũrerwo? Ah, mũno mũno nĩ gũthoma ũhoro wĩgiĩ mĩrutithanĩrie ya wĩra, na tũrakorwo na session igĩrĩ. Rũcinĩ tũgakorwo na breakaway session kana gũgĩthiĩ kwaria ũhoro wa mĩtaratara ya bunge, maũndũ ma ũrĩa bunge ĩrutaga wĩra, ũhoro wa standing orders na kĩ. Na nĩ ũĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wa nginya ambunge arĩa akũrũ, tondũ nĩ tũrathiĩ tũrabanga ũrĩa tũgũcenjia standing orders cia bunge, kana standing orders nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yathaga debate kũrĩa bunge, na nĩ tũrenda gũthiĩ kũmĩcenjia nĩgetha he tũmaũndũ tũigana ũna tũrenda gũcenjia, nĩgetha ta rĩu nĩ ũĩ kuma mwaka wa ngiri, kuma rĩrĩa twacenjirie gatiba ĩno, ministers matiumaga bunge, na koguo minister ndakoragwo e bunge nĩgetha erethere ambunge maũndũ marĩa mendaga kũria. Na nĩkĩo wonaga gwakinyire handũ ambunge magĩtuĩka thirikari ta ĩrĩa ĩrahĩtũkire, ambunge mararĩ andũ anene mũno, mararĩ tũkai twĩho, matingĩarĩrio. Mũndũ nĩ egũthiĩ na gũkũ bara akaruma andũ, ageka maũndũ marĩa ekuiga, na ndangĩũrio kĩũria, tondũ arĩkia ũguo egũthiĩ gwake na gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria. Rĩu tũrenda gũcenjia nĩgetha andũ aya magokaga mbunge, mũndũ Makorio agoka agaikara thĩ harĩa, tũkamũria ciũria, tũkamwerekera, nĩgetha ũkũria mũndũ ũrĩa wĩho ongorwo nĩ mũndũ wa security atĩrĩ, werĩ irarĩ nĩkĩ kĩratũmire kũna na kũna gũthiĩ, tondũ wĩra wa representation wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩiga andũ aya to task. He maũndũ merĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka na mbunge. Mbunge wĩra wayo ũmwe nĩ kũiga nyamũ ĩtagwo executive in check, kana kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo oversight, na ndũngĩ oversee mũndũ ũtaroka ũkamũria ciũria. Ndũngĩ oversee mũndũ ũtaroria kĩũria nĩgetha ũcokerie. Koguo nĩgetha oversight ya mbunge ĩrute wĩra rĩ, No nginya ũrĩa. Oke haha metha-inĩ ũmũrie ciũria. Rĩu We mwenyewe. Tondũ rĩu role ya oversight ya mbunge rĩ, nĩ yahanĩte ta yahotomio, tondũ ũrakĩ oversee mũndũ atĩa na ndũngĩmwĩta mbunge oke? No atĩrĩrĩ, akorwo ndirahĩtia, mheshimiwa GG Kagombe, githĩ matiĩtagwo kamĩtĩ-inĩ, kana kaĩ mbunge ĩrutaga wĩra atĩa? No rĩu rĩ, kamĩtĩ-inĩ rĩu ũrĩa ĩhana standing orders itahana ũtarĩ ũrĩa standing orders cihana thaa ici rĩ, we nĩ ũĩ nĩ maita maigana thirikari ĩyo ĩrathire tũretĩte ta minister wa security aretĩtwo akarega gũthiĩ, na ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka, na tondũ standing orders itimũcompelĩte kana itiramwĩra kĩhinya oke rĩ, Atĩ koguo no mũtingĩmuoya makinya ma watho. Aca. Rĩu nona rĩu no nginya twĩkĩre standing orders nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũcio ũngĩrega gũka nĩ ũmũkũmuoera makinya ma watho, ona no ona no mũtindĩkĩrĩrie arutwo gĩtĩ kĩu gĩake. Ndegũthiĩ kamĩtĩ-inĩ nini, egũka kamĩtĩ nene ya Oke mbunge plenary. yothe. Okay. Oke ikare harĩa thĩ. Ah, okay. Tũmũrie tũrĩ o tũrĩ othe, tondũ rĩu nĩ na nĩ tũracenjirie, by the way, na hena maũndũ mangĩ tũrenda gũcenjia nĩgetha nginya proceedings cia committee igakorwo ci televised kana igoka TV-inĩ, nĩgetha ta rĩu ciũria icio cirokaga kũu kamĩtĩ-inĩ, andũ magakorwo mũndũ nĩ arehithania ũguo, nĩgetha ũhoro ũyũ, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrahotomirie thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki, na ũigĩrĩrĩki ũrehagwo nĩ oversight, and to oversee no nginya hakorwo ndũyona anga mĩtaratara ĩyo, ũrĩa rĩu tũgũcenjia mawatho mau ma mbunge nĩgetha tũgeka atĩ twagĩcoka hwaĩ-inĩ twarĩkia maũndũ mau rĩ, twathiĩ ranji tũgacoka rĩu kĩbindi kĩngĩ gĩa kwaria na honge ngũrani cia thirikari, nĩgetha tũ understand atĩrĩrĩ, cirutithanagia wĩra atĩa. Na ta rĩu twanjĩrĩirie na rũhonge rwa Central Bank. Tukiaria nao, tũgĩũka rũhonge rwa borithi, nĩgetha tũgĩcoka tũgĩũka rũhonge rwa mĩcara, tũroka rũhonge rwa tũkoretwo rĩu na honge tofauti tũrathiĩ othe nao. Maroka mũkamoria O mũndũ ciũria, agoka rĩu. makamwĩra kĩ. Ĩĩ, na mũno mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe, na no nginya andũ matige rĩu ithako, na no nginya o mũndũ wĩra ũrĩa ahetwo aũrute na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrauga nginya andũ a opposition metĩkĩre kũruta wĩra wao wa opposition na matige kũũthahia. Nĩ wĩra wĩ kĩene wa kũiga thirikari in check. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aya othe moke maikare, tuikare thĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, borithi rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ĩhotome mĩrutĩre-inĩ wayo yayo ya wĩra. We nĩ ũĩ ta rĩu mũgathe president nĩ aracenjirie ũrĩa ũrĩa borithi ĩrutaga wĩra, na aramahe mbeca na aratua Meyathe rĩu IG, na mbia ciao. Ĩ, na aratua inspector general akorwo nĩwe accounting officer. Tiga ũguo, tũrenda kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩmũheaga thĩna, tondũ ta rĩu tũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu CDF rĩ, nĩ ũkoraga ĩgĩthiĩ gwaka polling stations, police stations. Tukoria atĩrĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Mbeca cia CDF ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ gwaka borithi, honge cia borithi. Rũhonge rwa borithi no rũhote kwĩyakĩra borithi ciacio na rũhote gũthũrima na rũmenye handũ harĩa hagĩrĩirwo gũkorwo hagĩakwo borithi, kana nĩ mũingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya maũndũ mau? Ĩtũranie ciũria icio, tũrie atĩrĩ, nĩ thĩna wa watho, nĩgetha tũgĩthiĩ gũthondeka mawatho rĩ, twambe tũkorwo tũmenyete tũmenyete atĩrĩrĩ, tũngĩteithia rũhonge rwa borithi atĩa gũtungatĩra Wanjikũ. Wona, tondũ rĩu kwĩna andũ maroka makauga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩonire governor wa Central Bank akiuga atĩrĩrĩ, kũrarĩ na gathĩna, kwĩna andũ marendaga gũcokia golden bag gũkũ, kwĩna andũ marahũthagĩra honge cia thirikari ũru. Atwĩra ũguo na ithĩna ithuĩ tũtiakĩmenya. Ta rĩu tũramenya atĩrĩrĩ, kwĩ honge cia thirikari iheagwo mbia igakorwo cikarĩte hau tondũ matirĩ marakinya kũhũthĩra, nao andũ angĩ magatuĩka tũrĩa nĩme makoya mbeca icio gũthiĩ kũgia Wanjikũ nacio. Rĩu no hau hena ũhoro wa legislation mũnene mũno, nĩgetha tũmenye mbeca icio cirĩikaraga kũ, kũrĩa itekũhota gũkorwo cina access, andũ arĩa mena access yacio, nĩgetha matigacihũthĩre ũru. We nĩ wamenya ũhoro ũcio, nĩ waiguire mũndũ ũgwĩtwo Central Bank governor akiuga Etagwo Dr. Patrick Dr. Patrick Njoroge. Njoroge akiuga ũrĩa kũrathiĩ andũ makoya mbeca magathiĩ makagũra dola magacoka maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu twagĩa ndereti ĩyo rĩ, nĩ tũkũnyita ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na handũ harĩa mekũbatara mawatho marĩa mekũmateithia. Tondũ wĩra wanyu wa mbere nĩ ũcio, Ũcio nĩguo wĩra witũ wa wa mbere. gũthondeka mawatho na Gũthondeka mawatho. gũcenjia mawatho. Ĩĩ. Good. Nĩ wagweta no nĩ wagweta wabici, by the way, nĩ mweta mawabici already? Kwĩna ka challenge kidogo. Andũ arĩa angĩ nĩ moete mawabici, ona gũtuĩka rĩu kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩguo ta rĩu mawabici ma CDF megũkorwo makĩanĩrĩra nĩgetha andũ moke ma apply kana maikie marĩtana mao kana matanya mao ma gũkorwo makĩruta wĩra kũu. No rĩu kũrĩa gwitũ Gatũndũ South kwĩna gathĩna kidogo. He mũndũ wathire igoti-inĩ akiuga andũ a Gatũndũ matiathuranire, atĩ gũtiarĩ gĩthurano kũu, na akiuga atĩ nĩ mũndũ nĩ returning, nĩ IEBC yathire ĩgĩcagũra mũndũ, ĩkiuga ĩgĩthukia mũndũ, ĩgĩthukia niĩ, na nginya akiuga account cia CDF ihingwo. Rĩu agĩthiĩ agakĩhoya igoti rĩkĩhinge nginya account cia CDF. Koguo rĩu kũu Gatũndũ gũkirĩte Maũndũ nĩ marũgamu, maũndũ nĩ gũkirĩte marũgamu. o ũguo. Ĩ, gũkirĩte ki. He mũndũ wĩho wĩtagwo Kũng'o wa Kĩbathi. Rĩu ũguo nĩguo aragĩthire areka rĩu kũu. Koguo ona andũ arĩa angĩ magĩthiĩ mawĩra rĩ, rĩu kũrĩa kũrĩa Gatũndũ kwanyu tũrĩ ahotomie ndũngĩka atĩ kidogo. Ĩ. Koguo na kĩũria ngwenda gũkũria, ndigũkũria Mheshimiwa Gigi Kagombe, ngwenda gũkũria ũrakũrire wabici ihana atĩa. Oh, yeah. Koguo reke ngakĩũria kĩu hihi kaũndũ kau wabici gagakĩamba. yakĩhingũrwo. Ĩ. Good. CDF mũrerirwo atĩa wayo nayo, tondũ tũkũigua nga ta mũgũtunywo mbia icio? CDF no nyende kwerethera tondũ nĩ wega Please. kũheana ũtheri ũrĩa ũikaire. CDF, kwarĩ act ĩrĩa ya introduced CDF mwaka wa 2013, ĩgĩtwo CDF. CDF yoka rĩ mwaka wa 2014, andũ aya a lobbying, a certain group ya metagwo wakereketwa magĩthiĩ igoti-inĩ. Wakereketwa nĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri, ti rĩtwa rĩũru. Nĩguo non state actors, andũ a ihoto cia mũingĩ. Ĩ, andũ a ihoto cia mũingĩ magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ CDF rĩ, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo kuo, tondũ atĩ ĩraheo mũmbunge na mũmbunge nowe ũraheana. Ndio kana wanyita kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩnene kiuga atĩrĩrĩ atĩ mũmbunge nĩwe ũthiaga kũrora mbeca iria cikũheanwo, nĩwe ũkoragwo in the budget making committee, nĩ tondũ bunge ĩkĩhĩtũkagio nĩ, I mean, budget ĩkĩhĩtũkagio nĩ bunge. Akorwo mũtingĩhĩtũkia bunge, mũtingĩhĩtũkia mbia na mũcoke mũtuĩke nĩ inyuĩ mũreka atĩa. No kwaga ku understand, tondũ he maũndũ meho ma gũthũrima CDF, na no nyende kũgweta kaũndũ gaka tũtanathiĩ na mbere. Njuge niĩ ndathiũrũka na gũkũ na ndikĩhũthĩrĩte CDF, koguo niĩ ti rwĩmbo rwakwa ndĩraina, no ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ matũũra-inĩ nĩ wonaga mbeca cia CDF harĩa ihũthĩkĩte mũno mũno gũkĩra a lot of other funds. CDF nĩ yonekaga kũndũ kũingĩ mũno, tondũ ũrĩa CDF ĩthondeketwo nĩ atĩ yumaga ĩrutaga wĩra ũrĩa waumanĩtie na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ, tondũ principle ya CDF ya public participation nĩ very elaborate kana nĩ njarie mũno, tondũ maũndũ marĩa mothe na mbeca cia CDF ndũngĩhutia atĩ ũthamie. Aca. Angĩkorwo mugĩte mũroka gwaka thukuru wa Kahũgũ-inĩ na mũkĩvũti ũguo, na mũkĩvũti ũguo, ona thukuru ũrĩa wĩ hau neighbor ũngĩ momoka, mbeca icio mũtingĩtwara thukuru ũcio. Aya. Aha. No nginya mũtware thukuru ũrĩa na vote head. Taru he nyamũ ĩtagwo code list, mwandĩkaga ũguo mũkauga ciringi mirioni 2 igathiĩ thukuru ĩno gwaka kĩrathi, na mũtingĩciria atĩ rĩu kĩoro nĩ kĩamomoka mwake. Mwake, hapana. Aca. Nĩ mwake kĩrathi ũrĩa Kĩu mwoigire kĩu mũrenda. mwaugire mũrenda mwake. Angorwo kĩoro nĩ kĩamomoka, mũthi mwethe mbeca ingĩ mwĩke atĩa? Mwake kĩoro. Muge rĩu nĩcio ciũke ci cia kĩoro, nacio cia kĩoro mũtingĩthiĩ mwake kĩndũ gĩti atĩ nacio. Kana gũtũgũtithia kũu. Aca, mũtingĩka ũguo. Rĩu koguo mbeca icio rĩ, na mbeca icio ithũrimagwo, ta rĩu wahe mbeca primary school, MP ndakoragwo signatory wa account ĩyo, na nginya chairman wa CDF rĩu hau ndakoragwo, tondũ mbeca icio ciumaga kũrĩa igoka igakinya bengi. Ta rĩu cioka kũrĩa Gatũndũ ikaingĩra bengi ya Equity ya Gatũndũ, main account ya CDF. Ciauma hau igathiĩ rĩu tu account tũ he kamĩtĩ ciĩtagwo PMC, ĩkoragwo na ta rĩu head teacher na mũndũ ũmwe wa kamĩtĩ wa thukuru ĩyo. Acio nĩo nginya contractor ũrĩa ũgoka gwaka nĩo mekaga atĩa? Matũmagĩrwo. Koguo njuge mbeca icio rĩ nĩ ikinyagĩra mwananchi mũno kũrĩa na no njoke ngwete atĩrĩrĩ, in an ideal situation, ĩ situation inĩ ĩrĩa maũndũ mothe nĩ mararuta wĩra, atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũramenya harĩa ũgitĩri ũhotomete na rũgathiĩ rũkarora, hihi no ũkiuge CDF ndĩrakĩbatarania, no thaa ici ũrĩa gũikarĩte, Nĩguo. CDF nĩ very important. Now 2014 yathiĩ rĩ, cira nĩ wamenya rĩmwe macira ũrĩa magĩikaraga, cira ũcio ũraikarire nginya 2022 nĩguo ũratuirwo, na watuo 2022 rĩ, ũratua atĩ act ĩyo ya 2013 yarĩ unlawful kana ndĩarĩ na mũtaratara mwega wa watho, koguo ĩragĩka atĩa? Ĩrateo. No hĩndĩ ĩno 2014 mathiĩ igoti-inĩ rĩ, bunge nĩ yacokire ĩkiuga atĩ tondũ andũ aya nĩ manjia gũ challenge mwena rĩ, tũtigane nayo. Rĩu ona maratwaraga igoti kĩndũ gĩtarahũthĩka, tondũ 2015 bunge nĩ ya institute nyamũ ĩngĩ ĩtagwo NGCDF. Ĩĩ, nĩ nyonaga yandĩkĩtwo NGCDF. Now Nĩ nyonaga NGCDF ibaũ nĩ icio. ngũrani na CDF, mawatho ma kũmĩthũrima nĩ tofauti, na rĩu ngwĩciria bunge in his wisdom nĩ yake institute maũndũ marĩa mathitangĩtwo ĩyo na cira ũtarĩ mũtĩ, ĩkiuga haha gĩkorwo mũguo ũũ na haha mũguo ũũ rĩ, reke tũgĩcenjie gĩthondeka na gĩkĩra maũndũ ngũrani kidogo. No. Rĩu NGCDF ĩkĩrĩ oho ĩno ĩyo ndĩrĩ, no nao nĩ mamĩtwarire igoti-inĩ mwaka wa 2016, no rĩu cira ũcio ndũkĩrĩ ũrekwo atĩa? Ndũrĩ ũratuo. No rĩu gũtuo gũkũ gwa 2013 ũrĩa kũngĩmini atĩrĩrĩ, igoti nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo precedence, koguo nĩ kuonania angĩkorwo cira nĩ watuo ũũ rĩ, then nĩ kuonania macira marĩa mangĩ mangĩũka rĩ, no matuo. No matuo ona njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo. Rĩu koguo tũkakiuga ona ũyũ wa 2015 hena ũhoteku atĩ nĩ ũgatuo o ũguo rĩngĩ ũgĩtĩo. Haya, na ĩtatũ atĩrĩ, mheshimiwa GG, Yes. Mũmbunge nĩ arĩ influence o yothe thĩinĩ wa CDF kana NGCDF? Mũmbunge nĩ arĩ influence, tũngĩaria cararũkũ, tondũ kamĩtĩ ĩyo ĩgĩcagũrwo rĩ, ĩrĩa nene rĩ, nĩ akoragwo nĩwe wa mbere nĩ mũmbunge, nĩwe patron, na mũmbunge nĩwe ũcagũraga kamĩtĩ ĩyo nene ya CDF, ona gũtuĩka onayo acagũraga arũgamĩrĩire tiwe atĩ of course gwagĩcagũranwo nĩ mũingĩ rĩ, nĩwe woyaga marĩtwa mau, agoka akarehe board ya NGCDF, akauga aya nĩo andũ arĩa mathurwo nĩ andũ akwa kũrĩa kĩ kũrĩa Gatũndũ kana kũrĩa constituency. Koguo nĩ arĩ influence, no ti influence substantial, na ti influence substantive. Ngwendaga kũria atĩ no amĩathe, no amere Aca. ndaugua ũũ, ndaugua ũũ, Aca, ndaugua aca, aca, mũmbunge ndangĩhota gwatha CDF na njĩra ya mũthemba ũcio. Ĩhĩ, kĩrĩa ũngĩka no gũkorwo nĩ ta rĩrĩ, Na nĩ ta magĩũka- ũrĩa rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa wonaga bunge ndĩngĩathwo nĩ president, ndĩngĩathwo nĩ executive. No hihi mũmbunge no president no agĩte andũ ake akĩmere rĩu haha rĩ, tũngĩenda gũthiĩ na njĩra ĩno kana ũũ nĩguo gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki gitũ. Rĩu rĩ, mũgĩthiĩ mbunge gũthondeka mawatho rĩ, tafadhali mũthondeke mawatho mũroretie mwerekero ũrĩkũ, mũrorete njĩra ĩno. Ũguo noguo mũmbunge angĩketa patron. Wĩre andũ aku atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũmbunge na ndathikĩrĩria andũ a gũkũ Gatũndũ ũrĩa marenda rĩ, mangĩenda hihi tũigere mũtaratara ũyũ, mathĩna marĩa maingĩ me gũkũ nĩ maya, no thiĩ mumo. Na nĩkĩ gĩtũmaga magoka matũra-inĩ magĩtũraga nimejenga hiyo shule, nimepaka rangi? Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ tondũ ona ta rĩu, nĩ tondũ o ũguo ndĩrauga ũhoro wa kũheana direction. Because he kĩndũ gĩtagwo dream carrier, he mũndũ ũrĩa mwene kĩroto. Na nĩkĩo ona thirikari ona kwĩna mbunge rĩ, thirikari kĩrĩa kĩratũmaga tuge thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire mĩaka 10 nĩ ĩrahotometie na tũkera Uhuru nĩarekĩte, tukauga thirikari ya Uhuru ũrĩa ĩrekire rĩ, na mawatho mau mathondekagĩrwo mbunge rĩ, tondũ nĩwe mũkui wa kĩroto. He's a dream carrier. Na angĩkorwo dream carrier ndaraheana direction ĩyo ũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ rĩ, na mũtongoria nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ maya. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna charisma ya kwĩra andũ ũrĩa kũrĩa waheana mwerekera tũrorete na gũkũ rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo gũgũthikĩrĩria angĩkorwo wĩ mũtongoria. Koguo mbunge ta rĩu thaa ici kwĩna andũ ũthiaga ũgakora CDF ya kũna nĩ ĩrakire irathi ya gũkũ ũngĩ ndĩnaka, CDF ya kũna nĩ ĩrakire mathibitarĩ kana nĩ ĩrakire police stations ya gũkũ ũngĩ ndĩnaka. Koguo mũmbunge rĩ, nĩwe ũkorwo patron. Koguo nĩwe ũheanaga mwerekera. Thengio, nĩ ũragĩthio nĩ mũndũ mũtaarani wĩtagwo John Kerothi, aranjĩra geithia mheshimiwa witũ mũno, we are happy we have a youthful representative na arute wĩra biũ. Nĩ ngatho mũno, Jane. By the way, andũ aingĩ arĩa mũraingĩrire mũrĩ youth, ndiũ mũrĩ na agenda ĩrĩkũ mũrĩ ta ambunge ethĩ, ti kana hihi nĩ mũgĩcemanĩtie mwathondeka ngurubu cia WhatsApp kana kamĩtĩ na kĩ ũguo, mwĩna kĩroto kĩrĩkũ mũkuĩte kĩa andũ ethĩ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, working population kana andũ arĩa, na nĩ ũraiguire President Ruto kũrĩa UN General Assembly akĩaria ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo kũ take advantage kana kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ tondũ nĩyo nyingĩ na nĩyo ĩna mayũ kũruta kana kuongerera ũruti wa wĩra wa bũrũri kana productivity ya bũrũri. Kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte tũrĩ andũ arĩa we have na tũrĩ aingĩ andũ ethĩ na andũ youthful, na nĩ tũreciria atĩrĩrĩ, mawatho marĩa makoretwo magĩthondekwo kabere kau rĩ, bũrũri nĩ ũthiĩte ũcenjetie mũno. Na ta rĩu ũngĩhota kũrora rĩrĩa tũrakorwo na factors of production tene ciarĩ land kana indo cia wĩigithia rĩ, kana wonjorithia rĩ, wonjoria warĩ mũgũnda na capital na labor. Indo icio nĩ ciacenjirie mũno tondũ bũrũri no ũrathiĩ, thĩ no ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa, ĩgĩcenjagia. Ũgakora rĩu factor ĩrĩa nene mũno ya production nĩ innovation na ICT na technology. Rĩu rĩ, no nginya andũ arĩa twĩ gũkũ tũthondeke mawatho, na rĩu mawatho mau rĩ matikoragwo watho ũrĩa waikarĩte tene rĩ, watho witũ ũbĩcĩtwo na maũndũ mau ma tene. Rĩu no nginya tũke tuoe andũ aya anini, na nĩkĩo ũrakora andũ anini rĩmwe me maĩ merũ twĩrĩ, nĩkĩo ũrakora kwĩ mawatho matarahota kwarĩrĩria ũhoro wa ta rĩu tũngĩtua twaria ũhoro wa ũici for example, mawatho marĩa marĩ kuo tene rĩ, makũrora John Kĩrĩa mĩtĩ mũndũ ũngĩũka na bunduki bengi aiye mbia, no ũici ũcio ndũtũire. No bengi no ithiĩ ũkaigua nĩ ciekwo atĩ, ũkaigua he kaũndũ gekwo ũguo ka he mũndũ wathiĩ computer-inĩ ũguo a hack system aingĩra aruta mbeca bengi no atwara bengi iria ĩngĩ. Maũndũ mau no rĩu nona maũndũ mau no nginya tũrehe mawatho mangĩ merũ marĩa relevant kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũhana thaa ici na ũrĩa gũcenjetie, na ũrĩa gũcenjetie. Ũngĩciria ũhoro wa nĩ ũraiguire mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo John Kĩaria akĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwatwĩre mũrĩ andũ a kũmemerekia na Safaricom yokire kambuni ya kũmemerekia mĩaka 22 mĩthiru, no rĩu rĩ ĩna rũhonge rũngĩ rwa bengi rũnene nginya gũkĩra rwa kũmemerekia kana rũkinyanĩria. Tukoria atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya nĩ macenjetie rĩ, mawatho marĩa meho rĩ megũteithia atĩa? Ĩ tondũ rĩu ĩyo nĩ thoko ĩngĩ njerũ yoka. Ona ta rĩu ũmemerekia witũ tene rĩrĩa mawatho marĩa mekuo maragia ũhoro wa KBC na nyamũ iria ingĩ rĩ, kana VUK rĩ, maragia ũhoro wa kũmemerekia kũĩkaine, ũmemerekia ũhana njĩra ĩmwe. No rĩu ũmemerekia nĩ wacenjirie, ũkorwo nginya gũkũ thimũ-inĩ, nĩwona maũndũ mau? Rĩu twambe tũrehe mawatho merũ nĩgetha tũ institutionalize maũndũ ma ICT na ũthii wa na mbere wa bũrũri ũrĩa ũhana, nĩgetha maũndũ mau matuĩke, twanjie gũthondeka thoko ya kwandĩka andũ mawĩra-inĩ marĩkũ, nĩgetha matuĩke mawĩra recognized nĩ bũrũri na mawĩra ma recognized nĩ watho, nĩgetha nginya mbunge ĩkahota gwĩkĩra mbeca kũndũ kũrĩkũ. Ta rĩu andũ arĩa mekaga ũkinyanĩria wa thimũ nĩ wonaga ta rĩu andũ mathondekaga tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo memes na kĩ. Wĩ watho-inĩ tene hĩndĩ ũcio ndwarĩ wĩra. Ũcio nĩ mũndũ wĩna ithako, no in the actual sense thaa ici rĩ, Nĩ mbeca aratura. Ũcio nĩ mũndũ ũreka atĩa? We wĩra. Ũcio nĩ mũndũ wĩ wĩra. Ĩĩ, Rĩu nĩguo. koguo rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno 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 ũrĩa twĩkĩte nĩ gũkinyanĩria watho ũrĩa ũhana, tũkinyanĩrie na mahinda ũrĩa maikaire. That is the biggest thing that we have, na hau niho tũkũhota gũthondeka mawĩra, tondũ rĩu mawĩra maingĩ marĩa mena tũrabatara kũhe mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ mawĩra marĩa me ICT. Rĩu no nginya tũrehe mawatho merũ nĩgetha mamathũrime, nĩgetha andũ acio mahote kũruta wĩra within a platform ya watho. Good. Ha, oho akĩaria rĩ kũrĩa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa New York, America, President William Ruto nĩ araririe ũhoro wa rĩera, tondũ rĩera narĩo anga nĩ rĩcenjetie mũno. He kũndũ gwakinya nĩ mbura nĩ nene ũru, akorwo nĩ riũa nĩ inene. Mwĩna meciria marĩkũ ma kũrora ũhoro wa rĩera? He mũtumia wetagwo Wangari wa Maathai, na mũtumia ũcio nĩ onete kũnene mũno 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 mahinda make, na nĩ atindaga akiuga atĩ mother nature, twarega twathaka na mother nature, nĩ ĩgacoka yũke gwĩka atĩa? Nĩ ĩgatũhũra. Nĩ gatũgarũrũka. Nĩ gatũgarũrũka. Na ngwĩciria rĩu ciugo cia mũtumia ũcio na mbara ĩrĩa marũaga gũkũ, akiuga mĩtitũ ya Karura ndĩgatemwo na Uhuru Park gũtigekwo atĩa na maũndũ mau mothe, rĩu ngwĩciria andũ nĩ manjĩtie kuona hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ manyitaga nĩkĩ aroiga. Andũ aingĩ matianyitaga, monekaga tarĩ ũguo mũtumia wendete mbara, no rĩu ngwĩciria andũ nĩ monaga rĩu hena ũndũ augaga. Oigaga, Hena ũndũ augaga. Na rĩu ũrĩa gũthiĩte rĩ, mabũrũri marĩa mangĩ, ithuĩ twĩ kabũrũri kanini gatako, we are not industrialized, koguo ithuĩ ona tũcontributaga gwĩ gũthũkia environment na ka element kanini mũno. Kana kanyamũ gataroneka. Kanyamũ kanini mũno. No korwo no ũririkane, he mawatho he ngirimiti yandĩkanĩirwo nĩ mabũrũri yetagwo ya Kyoto Protocol. Na ngirimiti ĩyo yarĩ ya gwĩciria ũrĩa tũkũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na nĩ gũkĩrĩ andũ magĩthire magĩkĩhetũka maũndũ mau na magĩgĩthiĩ ũkiuga ũhoro wa environment nĩ ũhoro mũnene mũno mũno mũno, nĩ kĩũndũ very broad, tondũ ta rĩu mũno mũno nĩ ũhoro wa kũhũthĩra energy, ta rĩu kũhũthĩra ndithũrũ, kũhũthĩra betũrũ, kũhũthĩra ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ nginya ũhoro wa kũrĩa beef, ũhoro wa kũrĩa nyama nĩ ũhoro wa rĩera, tondũ gũtuĩkaga ng'ombe ta rĩu kũndũ ta America, tondũ nĩ maigaga ng'ombe nyingĩ mũno, ng'ombe, mai ma ng'ombe nĩ mathũkagia rĩera na njĩra nene mũno. Ĩĩ, tondũ gas ĩrĩa yumanaga na ng'ombe, especially ciarĩa cereals mũno, nĩyo greatest contributor ta rĩu America ya gũthũkia rĩera. Na nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka rĩu andũ manyihanyihie kũrĩa beef, macenjie indo iria marĩaga, rĩngĩ marĩe irio cia thamaki na kĩ na maũndũ mau. Nĩ kĩũndũ Kĩũndũ nĩ kĩũndũ broad mũno, kĩũndũ kĩnene mũno. kĩarie, No ta rĩu ithuĩ kaũndũ karĩa tũcontributaga nako mũno rĩ, ta rĩu ta bũrũri wa Kenya, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩ namo rĩ, nĩ emissions cia ngari. Ũgakora rĩu ngari, tondũ rĩngĩ ngari nĩ ĩkũrire, nĩkĩo wonaga ngari yahetũka handũ ĩkaruta ndogo. Ndogo ĩyo tondũ ĩkoragwo na carbon monoxide, energy icio ciaga kũhĩa wega rĩ, ciaga gũcinwo wega nĩgetha ĩrute carbon dioxide, carbon monoxide ĩno nĩyo yambata ĩgathiĩ ĩgathũkia ozone layer. Ozone layer nĩ rĩera rĩrĩa rĩkoragwo he layer ĩhana ta matu, ona ndũngĩmona, ĩna kũrĩa rũgongo mũno, ĩkoragwo ĩgĩtũgitĩra kumana na mĩrũri ya riũa ĩrĩa mĩũru. Na rĩu mĩrũri ĩyo ya riũa no ĩgĩthiĩ ĩka affect maũndũ maya ma mbura na njĩra ya rĩngĩ evaporation ũrĩa ĩhana na maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Koguo ũrĩa tugaga rĩ, nĩ atĩ twĩ ta mabũrũri tũgerie o bũrũri o bũrũri ũnyite itemi rĩaguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, tondũ ũmenye ona ithuĩ tũngĩruta wĩra ũcio tũrĩ o twĩ Kenya, na bũrũri ũrĩa tũrigicĩirie ũguo, ũrĩa tũriganĩtie ũkorwo ũguo no ũrathũkia. Ndũĩ rĩu ozone layer ĩno nĩ ya thĩ yothe. Ndĩrĩ mũhaka. Ndĩrĩ mũhaka. Ĩyo ndũngiuga atĩ nĩtũgũthondeka haitũ. Nĩguo. Aca. No nginya rĩu mũnyitanĩre mwĩ thĩ yothe, mũrute wĩra ũcio kĩ collectively. Na ta rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka rĩ, ta rĩu ithuĩ tũkoragwo kũrĩa macani-inĩ rĩ, o ũrĩa tũrathiĩ green, nĩ ũiguaga andũ makiuga we are going green. Ta rĩu ũkona rĩu ngari andũ nĩ marathiĩ njũria kũria atĩrĩ, nĩtũkwehera ngari-inĩ cia Betũrũ. Betũrũ na ndithũrũ, tũthiĩ ngari-inĩ cia solar na betiri iria ciĩtagwo electric cars, atĩ ĩgĩthiĩ ũguo nayo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩchanjaga nĩgetha ĩgetha hinya wayo wa kũmĩtwara. Tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ wonire ta rĩu kambuni ta East African Breweries makiuga mwaka wa 2024 matikahũthĩra thitima, marĩhũthagĩra solar completely maũndũ-inĩ mao. Ũmenye ta rĩu thitima ĩrĩa tũhũthagĩra ta ici ciakĩtwo gũkũ, part ya thitima ici imwe irutĩtwo na generator. Nĩ kwĩna andũ arĩa maruta maciarithagia Maciarithagia thitima na njĩra ya ndithũrũ. Na twamona haha. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nyamũ iria cia PPPs na maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu acio nĩ andũ arĩa icio rĩu nĩ honge iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma mwena ũcio ta thirikari, nĩgetha tũtige kũhũthĩra thitima ĩyo ya gũciarithia na njĩra ya mũthemba ũcio, twanjie kũhũthĩra thitima ya riũa, twanjie kũhũthĩra thitima ya mvuke ta ĩno ĩna gũkũ Olkaria, twanjie kũhũthĩra green energy, going green. Ta rĩu ithuĩ tũkoragwo kũrĩa macani-inĩ rĩ, O ũrĩa tũtaratema mĩtĩ ta rĩu tũgĩcina, ũrĩa tũrathiĩ green, tũgatiga gũtema mĩtĩ nĩgetha tũcine macani rĩ, kana tũthĩe macani rĩ, nĩ kũrĩ kambuni imwe cia rũraya ikoragwo atĩ cio nĩ ũndũ wa level ya investment ĩrĩa mekĩrĩte rĩ, mangĩgacenjia mathiĩ green rĩ, kana manjie kũhũthĩra njĩra cia energy iria efficient rĩ, nĩ megũikara mũno. So what do they do? He kĩgĩna gĩkoragwo he kĩgĩna marutaga makaiga gĩa carbon credits. Ah, okay. Koguo inyuĩ angĩkorwo ta rĩu nĩ mwathĩa macani na mũrathĩĩte ira na ndithũrũ, na ũmũthĩ nĩ mwanyihanyihia ndithũrũ rĩ, mũgathiĩ hau mũkaruta tũbeca tũbeca tũigana ũna tũkamũ-compensate nĩgetha mũkahota gwĩka atĩa? Gũthiĩ green. Rĩu icio nĩcio ndereti iria mũndũ ta president witũ William Ruto maragĩa nacio cia kuonania atĩrĩrĩ, tũgũteithania atĩa ta mabũrũri nĩgetha andũ arĩa mateigithĩtie mũno na mangĩhota kwanjĩrĩria kũigithia thaa ici rĩ, makĩanjĩrĩria kĩambĩrĩria kĩao na magĩthondeka foundation yao kana mũthingi wao wa ũruti wĩra wao wa wĩra rĩ, ũkorwo ũbĩcĩtwo gũthiĩ green. Good. Watarĩria wega hau ĩ. Yes. Wega mũno mũno mũno, nginya he andũ ndaigua waheana anja ngĩthiĩ kũkũria kĩũria tondũ ngwendaga kũmenya aya athũkia a rĩera rĩ, o mekaga atĩa. Ĩ tondũ ithuĩ wakiuga nĩ kanyamũ onaga kanini mũno gatata. Rĩu ndiũ kana nĩ tondũ wa rĩera gũthũka, ndagĩka igĩrĩ ũcokie ĩngĩ tũhũmũke. Okay. Yuthi karemwo nĩ kũrĩma. Rĩu rĩ, kendete na yuthi kidogo yuthi. Ate? Yuthi tigai kũmĩrumia mũno yuthi rĩ, yuthi ĩyo nĩ hotomu kidogo, no rĩu no kaũndũ kau ndakwĩra, nĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ, wa mbere maũndũ ma yuthi nĩ maũndũ nĩ maũndũ marie mũno, tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩ, kũruta wĩra rĩ, wĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrĩma kana wĩra nĩ gũtwara nduthi? Kũrĩma kwĩ mbeca. Kana wĩra nĩ nĩwona maũndũ-inĩ mau twaga gũthondeka mawe na wa mbere thĩna witũ wambĩtie kĩndũ gĩtagwo gĩthomo, curriculum. Gĩthomo gitũ. Gĩthomo gitũ. Gĩkĩ kĩa 844. Ciothe, nginya gĩkĩ kĩa CBC na ciothe, no nginya tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrathomithia ciana? Nĩ tũramahe skills cia gũthiĩ kwĩyandĩka? Tondũ menye ta rĩu gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa 844 ũrĩa kĩahanaga rĩ, niĩ ngiuma thukuru ndathiĩte college nĩgetha kwanja rĩrĩa ndakinyire fourth year, wĩra wakwa warĩ kwandĩka CV nĩgetha ngandĩ Ũkandĩkwo. Nĩgetha ngandĩkwo, tondũ warĩkia gũthoma rĩ, then what? No wandĩkirwo na ũngĩaga kwandĩkwo rĩ, ta rĩu mũndũ umĩte background ta yakwa nawe rĩ, na andũ arĩa angĩ, warĩkia college rĩ, ũtangĩandĩkwo rĩ, ũkwanjĩrĩria na nĩ ngĩ gũkaga mũrĩ o thukuru, it's all fun and games, nĩ mwarĩ ũkerwo rĩu mwarĩkia na rĩu nginya kũrĩa mũrakomaga rĩu rũciũ mũthiĩ mũrute mĩkondoro, mũthiĩ nĩ mwatuĩka njui hũre. Gĩthomo gitũ gĩti prepareaga andũ gĩtuĩka njui hũre rĩ, nĩgetha ũthiĩ, gĩtikũheaga transition. No ta rĩu thirikari ĩrĩa tũrauga ĩna transition period ya kuma ĩno yũke ĩno ĩngĩ, he maũndũ ũkoragwo ũkiuga macio nĩ tũgũthiĩ kahora na tũramenya transition. Ta imagine rĩrĩ, ta rĩu thaa ici Ruto arokire arakora aroya thirikari, no kũrĩ ona minister me thirikari-inĩ tiguo, arĩa mararĩ a thirikari ĩyo ĩngĩ no maruta wĩra na nĩ ũka amacenjetie ũguo nĩgetha oye andũ ake. Ĩkorwo athire kũrĩa Kasarani gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu ũthiĩ na thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ yehera, gũtirĩ nginya ndereba wa GK State House, no wonire nginya mũthigari ũrĩa ũrũgamaga mbere ũrarĩ thutha wa Uhuru nĩwe wokire mwena ũyũ. Transition. Aide camp. Nĩ arĩ mũcenjia aide camp, no hĩndĩ ĩyo ambaga gwĩka atĩa? Kũmũhũthĩra. No thukuru citũ ciĩkaga atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ gĩkuoyaga wathiĩ hĩndĩ ĩyo woya Bibilia rĩ, thirikari ĩyo ĩkehera, ũgatigwo wĩ exposed, ndũrĩ nginya ndereba, ndũrĩ aide camp, ndũrĩ minister, ndũrĩ kĩ, gũtirĩ arimũ, andũ othe nginya arimũ arĩa mararĩ kuo magabutwo, ũgatigwo ũrũgamĩte atĩa? Ũguo, wĩ Ũkanjĩrĩria maica wĩ afresh. No nginya tũthondeke system ĩrĩa ĩheaga mũndũ transition period kuma thukuru, ũgakorwo atĩrĩrĩ, he handũ ũrathiĩ wĩna easy landing nĩgetha rĩrĩ. And you see also ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo social engineering, na he ũndũ twĩkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ marĩa ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Ta rĩu ingĩthiĩ college ũigue mũndũ wa itũra rĩu rĩanyu ararĩ nginya university, na nũmenye hĩndĩ ũhoro ũcio ũrarĩ mũingĩ mũno atĩ rĩu ciana ciathomire ikĩrĩkia madigiri no ci kũndũ kũrĩkũ? Ci mũciĩ. Ona mwana ũke ũrĩa ũtegũthiaga college warĩkia form 4 rĩ, onake nĩ agĩaga na kalethargy, onake arĩkia rĩ, Ambaga kũ relax tondũ akĩona ona ũrĩa tondũ kwĩragwo mũkũrũ kinya wonie kĩ wonie mũruna. Akona agĩkorwo mũkũrũ ũrĩa wathire university onake gũkũ ahurũkĩte nĩ agire ũndũ wa gwĩka rĩ, onake agĩka atĩa? Ũkagĩa na general lethargy itũra. Na kaũndũ kau gũkĩte gakapermeate kana gakaingĩra gagatonyerera ũguo gakagĩa mĩri matũra-inĩ maitũ, anake magakorwo generally gũtarĩ na culture ya kũruta wĩra. Ndaigua. No rĩrĩ, CBC ndĩrarehe solution ĩyo. CBC tiyo ĩrarehe ga transition. CBC nĩ njega, but there's only one thing niĩ hakwa ndĩrona thĩna nayo. CBC nĩ twagĩrĩirwo kwamba gũthondeka gũ create capacity ya arimũ. Hau nĩho tũngĩambĩrĩirie. Tondũ nĩ wera mwarimũ atĩrĩrĩ, CBC na njĩra nguhĩ ingĩtua gũtanukĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũrenda gũthondeka curriculum kana gĩthomo gĩkuruhanĩte na mawĩra marĩa tũrĩthiaga kũruta. Na njĩra nguhĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa ũrarora ũguo gathũrima ũkona ta angĩtuĩka makanika rĩ, kana ta angĩtuĩka engineer rĩ, anjia kũmũrutithia tũmawĩra twa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩkĩo akorwo na activities areka na moko to gũthoma gĩthomo kĩa mabuku kwandĩka. No rĩu tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ maũndũ marĩa nyonete na ndigwĩciria na ũguo nĩguo nĩ njũĩ onawe nĩwonete rĩ, ta rĩu ndonire ciana irageragia gũthĩnja ngũkũ iratinia ngingo, ciroya ngũkũ cirathiĩ kũmĩikia maĩ-inĩ mahiũ na itiramenya nĩ ũmbũkaga ĩnjĩke atĩa, ĩmbute ĩrombũka. Rĩu nĩwona marenda kũhĩa hau nĩ maĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ndĩronire kũndũ kũngĩ ciana cirerwo nĩ marenda atĩ gũcibundithia gũtubĩra, no tondũ gũtirĩ maĩ rĩ, ciratubĩra tĩri-inĩ. Ndĩronire maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu kuona atĩrĩrĩ, arimũ aitũ nĩ magĩkuruma nyeki-inĩ, na nĩ nyeki ona ĩtarĩ ndumanu wega, koguo ĩna macigĩrĩra, ĩna matarangũ na ngaracũ na maũndũ ma mũthemba ũcio. Tukuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũramũ prepare kana ũramũharĩrĩria thoko-inĩ ya wĩra mĩaka 20 ĩgũka, na ũndũ ũrĩa mwarimũ ũcio areka nĩ kũmũbundithia gũthĩnja ngũkũ na kahiũ. Thaa ici ũngĩthiĩ kũrĩa kwa ngũrũ gwĩtagwo Farmer's Choice for example, ona gũtirĩ nyamũ ithĩnjagwo na moko. Twanjire kũ mechanize maũndũ mau. Na nĩ ma sincerely ũngĩciria ũhoro wa mĩaka 20 ĩgũka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩthĩnja ngũkũ. Na ningĩ ona wĩra wa gũthĩnja ngũkũ kweli no uge atĩ nĩ mwana ũraharĩrĩria gũthiĩ thoko, atĩ nĩ mawĩra ũramũharĩrĩria. Koguo ngauga atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twambĩrĩirio kwa reke nyambe ngwĩre ũhoro wa bũrũri wĩtagwo Finland. Mheshimiwa, wĩra ũrĩa most prestigious nĩ wĩra wa mwarimu. It is easier gũtuĩka, it is harder gũtuĩka mwarimu than gũtuĩka wakiri bũrũri-inĩ wa Finland. Na mwarimu nĩwe ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ biũ, tondũ mwarimu nĩ kĩndũ valued thĩinĩ wa system ya Finland. Tondũ rĩrĩ, mwarimu ũcio nĩwe wĩna future, nĩwe wĩna rũciũ rwa bũrũri. Bũrũri ũcio nĩ ũrĩ ministry ĩtagwo Ministry of 2050. Atĩ mũndũ ũcio okĩra minister eciragia ũrĩa ũgathiĩ 2050, mĩaka 30 ĩroka, ũrĩa ũgathiĩ. Na ĩyo nĩ minister, nĩ ministry yathondeketwo mĩaka 20 mĩthiru. Koguo maiciragia ũhoro wa mĩaka 50, eciragia ũhoro wa ũrĩa ũgathiĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩgoka. Ũgeciria atĩrĩrĩ, thĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa? Koguo mwana ũyũ ũrathomithia thaa ici rĩ, ũyũ wa CBC rĩ, no wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩ, thĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa? Ũhoro wa gũthĩnja ngũkũ nĩ ũgakorwo wĩ necessary? Icio nĩcio skills iria tũrenda kwĩra andũ. Twagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici niĩ ũngĩnjũria rĩ, ta rĩu nĩwona, ta rĩu inyuĩ mũrĩ amemerekera, rĩu nĩwona kaũndũ gokire ga kamera cia drone. That is where the world is going. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora maũndũ ma drone. Drone nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa thibitarĩ, thĩinĩ wa gũtwara thibitarĩ kũndũ kũrĩa gũtarakinyĩka na motungata ma mũthemba ũcio. Those are probably the issues that we should be engaging in CBC. Haya, thank you, thank you mheshimiwa. Reke twambe tũikĩrie nĩgetha ona tũgĩe na kahinda ga gũkunda tũmaĩ. Studio twĩna mheshimiwa GG Kagombe, mũmbunge wa Gatundu South, mũmbunge wa Gatundu South, Kiambu County, tita gũkũ kuma. Kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matuu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, BD House, goroba ya 3. Tũhũrĩre thimũ 0718 00 44 55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ndakugeithia muthikiriria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra gĩthomo kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo Nyahururu Stadium mweri 24 na mweri 25. Ici nĩ thikũ igĩrĩ cia kũhoera families citũ na kũhoera mathĩna maitũ ma mĩthemba yothe. Mũthenya wa Saturday arĩguo mũthenya wa mweri 24 nganjĩrĩria kũhoera andũ kwanjĩrĩria thaa 2 rũcinĩ, naguo mũthenya wa Sunday mweri 25 nganjĩrĩria kũhoera andũ kwanjĩrĩria thaa 6 mũthenya. Nakĩo kĩgoco nĩ tũgatongorio nĩ niĩ Shiro wa GP tũnyitanĩire na aini othe a Nyahururu. Ũka na ciana ciaku ciothe na famĩlĩ yaku yothe kũrĩa Nyahururu Stadium. Na makanjoki ma no nginya wĩyũmie tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũranjĩra ndĩũmĩrĩrie na nginya mwĩhoko wa kũhona ndirĩ. Mũngai nĩ aregete bado ndarĩ aretĩkĩra. Nĩ mũikarĩte thĩ mũkaria. Niĩ ingĩenda ũteng'erie cira ũyũ na ihenya mũno. Ndũkae kũwĩra cibũ, bata nĩ mbeca ndĩrenda haha. Ũtarĩ na mbeca tũtingĩiguithani nawe. Rachel, I thought maũndũ maya mothe nĩtwarĩtie. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. He mũrutani wĩ haha ĩ woria kĩũria atĩ mheshimiwa GG Kagombe ũroiga arutani Finland nĩo highly paid. CBC is not bad, but there was no preparation. Parents are also learners in this system. A lot of money needed from parents, etc. Ũyũ nĩ mwarimũ mũnene wandĩka message ĩyo. Yani korwo nĩ kwagĩre na kwĩharĩria kwega. Yes. Ti ũndũ mũũru. CBC nĩ njega na noguo ndĩrauga atĩrĩ kĩrĩa tũtagĩire tũtiagĩire na kwĩharĩria kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkanjĩrĩria CBC mwaka wa 2030 kana na 70 no rĩu rĩ tũgabundithagia kĩ tũkũbatara kwamba gũthondeka system ĩno arimũ arĩa tũkĩenda mathomithagie nyamũ ĩyo rĩ tũkabatara kũmahe skills ihana atĩa nĩkĩ kĩu tũrenda magathomithagia tondũ rĩu rĩ na ndũngĩ blame mwarimũ tondũ rĩrĩ mwarimũ ũcio rĩ tondũ arimũ nĩ andũ tũkoragwo nao rĩ tarĩu niĩ kũrĩa Mũtũngũrũ nĩ ngoragwo na arimũ na nĩ niĩ nĩ thukuru ĩrĩa ndathomagira na tũkĩrutithanagia wĩra nayo arimũ acio me kũu rĩ no andũ arĩa twathomaga nao na nĩ training ĩrĩa mathire mĩaka 20 mĩthiru gũtirĩ kũndũ makoragwo na handũ marathiĩ maka tarĩu ona twarehe nyamũ ĩrĩa gwatuĩka nĩ tũkũrehe computer rĩ tũtiatwarire arimũ thukuru tũmere rĩu mũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ na kwĩ mwarimu wathire akĩingĩra college ya warimu nona ndathomire ona computer packages ucoke umurehere maundu riu nona equipment tutia equipire arimu na skills iria ciho njega ata riu ndona ukigeithio ni mwarimu gwitwo John Zack Mukui na Cibu Kamau kuria ona mukarume ndona ni akugeithia ndageithika riu ngauga atiriri ta riu andu ta acio arimu tondu ucio ni retired ri ugakora skills uria twathomithagia Kirima Mbogo college ya arimu Na mwarimu ũrĩa ũrendwo athomithie CBC thaa ici na mũndũ warĩ Kĩrĩmambogo 1970, the training is the same. Nona maũndũ marĩa ndakwĩra, ta rĩu mawatho marĩa tũrauga no nginya tũcenjie rĩu Nginya twĩtĩkĩre- syllabus nginya ĩyo- syllabus icio ĩyo ya tũcenjie. ya kũruta Rĩu mwarimũ, maũndũ mau rĩ, maũndũ mau tũngĩaga kũmeciria thaa ici na rĩu tũmarehe watho-inĩ, nĩgetha onakorwo nĩ nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo CBC rĩ, na nĩguo tũrauga ta rĩu ũngĩrora nĩra arimũ, aciari nĩ mara complain mũno, tondũ mũciari nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ thibitarĩ nĩ thiaga nganeana mũrwaru agathiĩ agathondekwo naku, nĩ ngareherwo mũndũ e mũhonu, ĩtiguo? No mwarimũ rĩ, arenda ndamũtwarĩra mwana handũ athomithie, arenda tũthomithie nake. Kau nĩko kaũndũ karĩa nĩ ũraiguire na gũkũ Kakamega arimũ makiuga gĩkĩ nĩ kĩmagire mũno, na makauga ngũkũ ciao nĩ igũthira mĩciĩ. No Arimũ- atĩrĩrĩ, no ndũĩ Kenya nĩ kũrĩ thĩna wa kũmaĩrĩria. Ta rĩu ũndũ ona no wĩrwo nĩ wa 2030 ĩkinye na hatirĩ. No tuikarĩte ũguo kidogo. Those are the things we are saying. Maũndũ mangĩkĩrwo watho-inĩ rĩ, ona gũkĩrĩ na kamaĩrĩria rĩ, nĩ ma andũ nĩ makoragwo na ka pressure kidogo ga ku achieve maũndũ marĩa mekĩrĩtwo watho-inĩ, ĩ tondũ mwakĩaga gũgĩkinyia watho hakĩrĩ na maumĩrĩra na hena consequences. Koguo rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa tũreka thaa ici nĩguo ũkwĩraga tũrathiĩ gũthũrima mawatho marĩa megiĩ megimaini, actually kũrehe watho ũtuĩke relevant thaa ici, tondũ rĩu he mawatho mekuo no matikorwo me relevant ona hanini. Mataratwarana na Mataratwarana na ũrĩa ũrĩa mahinda maica marĩa maikarĩte tũrĩ. thaa Haya, ici. Thengio. Na he mũndũ ũranjĩra mũgĩthiĩ wĩra ũcio wa mawatho mũririkane mũno mũno kĩndũ gĩtagwo public participation. Ta rĩu ona arenda nginya ĩkwo ya bara ĩkwa ĩretwo Kahunyu Road, gũikarwo thĩ gũcirwo ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo. Kahunyu ĩ harĩa Kĩamuoria. Ĩĩ, na tondũ nĩ amĩgweta rĩ, Sabidani nake aranjĩra atĩ he rwĩmbo rũrainagwo hĩndĩ ya kambĩini rwaku ĩ mũndũ arekora akĩina arĩ o wiki. Ndiũĩ nĩ rũrĩkũ. Tũkĩrĩkia hihi nĩ ũkũ nĩ gũtwĩra nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ andũ marekora makĩrũina marĩka. No atĩrĩrĩ, priority ciaku igũkorwo cirĩkũ kũrĩa kwanyu Gatũndũ South? Nĩ maũndũ marĩkũ ũgũkua na ũritũ mũno? Na nyambe correct hau ndauga Kahunyu ĩ kũrĩa Kĩamuoria, ndĩrĩ Kĩamuoria, Kĩamwangi, ngũmina Kĩamwangi na harĩa ũguo Kĩgongo na hau kĩanda. Na nĩ ndĩramenya ũhoro wa bara ĩyo ya Kahunyu. Now woria atĩa, sorry? Maũndũ marĩa ũgũkua na ũritũ mũno nĩ marĩkũ ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno ũkorwo? Wa mbere hena ũndũ ũmwe wĩho, kaũndũ kau wakorwo wauga atĩ anake nĩ maregire kũruta wĩra rĩ, nĩ ũhoro mũnene. It's a big thing na no nginya ĩthũrimwo na njĩra nene. Wĩra ũyũ tũrenda anake marute rĩ, nĩ tũ create environment ya kũruta wĩra? Do we have a good proper working environment? Ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa maragia ũhoro wa maragia ũhoro wa haki cia aruti a wĩra rĩ, nĩ maugaga nĩ wabatara proper working environment, wanyita? Na ithuĩ rĩ, ta rĩu ũngĩũria, tondũ kũruta wĩra rĩ, ta rĩu no wende gũthiĩ kũhingũra biacara ya kwendia waru kana gũthondeka chips kana gũthondeka, tondũ ũcio nĩ wĩra. Twĩna environment enabling Yoguo. Yoguo andũ arĩa makoragwo gũkũ hawkers, arĩa makoragwo makĩendia indo gũkũ mĩtarĩ, acio nĩ ayuthi, ũcio nĩ wĩra, na nĩkĩ mateng'eragio nĩ kanjũ? Do we have an environment for them? Andũ arĩa mekũrĩa makoragwo ĩ tondũ wĩra rĩ, twanjia kũruta wĩra rĩ, tũtikarore na ndĩrauga kũrĩma nĩ kũũru. Niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩũĩ ndĩ mũrĩmi wa macani na nĩ nyendete ũrĩmi, no nginya uge atĩrĩrĩ, tũtingiuga wĩra nĩ kuoya icembe na gwĩka atĩa. Gũcimba. Tondũ wĩra nĩ value ĩrĩa tũrongerera. Nĩkĩo tũrauga mahinda nĩ macenjetie, tũkauga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ innovation, tondũ andũ acio othe mangĩkorwo mena innovation na indo marendia mabũrũri mangĩ, services na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, we will be working. America gũtirĩmagwo na icembe, but people work. Kũrĩma nĩ mechanized. Onakorwo tũtikinyĩte level ĩyo rĩ, what are we doing? Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, anake no nginya tũ prepare environment ya kũruta wĩra. Tũtananjia kuga anake matirutaga wĩra, tuge atĩrĩrĩ, twĩna nĩ tũtwarĩte mbeca mawĩra-inĩ ma innovation, mawĩra-inĩ ma ICT, nĩguo ngũragia atĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gũthondeka kwendagia twaru twake hau ũguo rĩ, kana mũndũ wĩna ng'ombe yake na nĩ arenda gũthondekaga yogurt rĩ, do we have, twĩna mĩtaratara ya kũmũhotithia kũruta wĩra ũcio? Mũndũ ũrĩa wendagia njohi rĩ, ũcio nĩ wĩra, na nĩkĩ ateng'eragio nĩ kanjũ? Mũndũ wĩ thoko rĩ, ĩtũranie ciũria icio. No nginya thirikari yambe ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũthondeke environment ya kũruta wĩra tũtanamba kũria. Ta rĩu rĩ, Kibaki atanaka bara ĩno ya Thika Road rĩ, Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ kuo rĩu thaa ici ũthiĩ ona rĩu nĩmo nĩ njĩra wathiĩ bypass. Koguo wathiĩ bypass ko ti Kibaki wakire rĩ ũngĩthiĩ kũ? Ũcio na ithe gũtirĩ mũndũ wahingũrire wĩra kũu. He mũndũ werire andũ acio makahingũre mawĩra mau? No nĩ gwathondekirwo environment ya gwĩka atĩa? Nĩ bara yakuo ya kuonjorithia. Ũgeciria ũgwĩka atĩa? Exactly. Ona ithuĩ twambe to create environment ya andũ kũruta wĩra. Twathondeka environment ĩyo rĩ, anake nĩ mekuona kũndũ gwa gũ plug in na manjie kũruta wĩra. Kũu nĩ Gatũndũ South priority environment. Ũndũ ũngĩ ngwendaga ũngwetere maũndũ ta matatũ. Okay. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ta rĩu tũrathondeka, ta rĩu ndĩrarĩ ira nĩndambĩte kwĩia kidogo training, ndamba gũthiĩ embassy ya Norway nĩgetha tũthondeke ũrĩa marĩgũraga mĩkorobia itũ. Tondũ ta rĩu rĩ, kũrĩa tũkoragwo macani-inĩ rĩ, na president nĩ aragwetire ũhoro ũcio handũ na nĩ njũĩ nĩ ekũũcokera rĩngĩ rĩ, nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa macani wĩ ĩka ĩmwe rĩ, kana itina 700 rĩ, nĩ ahotaga kwendia macani make bũrũri wa Rũraya. No ta tuakorwo tũtikorwo na tũnyitanĩte tũrĩ aingĩ, no hote mũrĩmi no arĩme macani make athĩe na atware Rũraya. Koguo nĩ hena maũndũ ma warehe andũ hamwe rĩ, then you become better kana mũkagagĩra. Koguo atĩrĩrĩ, rĩu makorobia rĩ, mũndũ ũrĩa wendagia makorobia okaga gwaku akaingĩra akwĩra ũkũnyenderia mbeca cigana, ũkauga nĩ ciringi 5, akwĩra aca ngũkora ciringi 3, na tondũ wĩ ika rĩ, ũkamũnengera no tũngĩrehe thoko kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. No thoko ĩyo tũngĩmĩrehe hamwe tuge atĩrĩrĩ, makorobia gũtikanagĩe mũndũ ũrathiĩ kũgũra. Ta rĩu macani nĩ tũgiragia andũ arĩa mokaga kũgũra kĩrĩa na pick up ma mũkohoro na magirito, tondũ tũmenyaga nĩ magathũkia thoko eventually. Kuga atĩrĩrĩ, reke tũkorwo twĩ hamwe na tũgĩe na mĩtaratara mĩega ya gũthũrima. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũruta wĩra thaa ici nĩ gũthũrima ũrĩa tũrendagia makorobia, tondũ makorobia me Gatũndũ yothe handũ ya rũma, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũhanda ikorobia rĩake ona angĩkorwo nĩ rũgiri-inĩ, nĩekũhanda ikorobia rĩake na nĩarĩtuaga makorobia maigana ũna. Mũrenda gwĩka ta gũthondeka thoko? Koguo kĩrĩa ndathondeka rĩ, ndĩrenda gũthondeka mũnara wa gũcokanĩrĩria makorobia na magathambĩrio kũu na magapakwo na magacoterwo kũu, tũgatwara thoko ya Rũraya. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwetha thoko, na nĩ twarĩtie na thoko ya UK. Ona tiga nĩ mũcemanio ũrĩa ũretirwo nĩ president mweri 29 mweri 28 ndarĩthiĩ UK, gacemania na andũ me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Harrogate na Tesco nĩgetha tũmatwaragĩre mĩkorobia kũu. Na nĩ njĩra kuo mweri wa 5 nĩtwarĩtie nao, koguo no kũrĩkia mĩtaratara ĩyo na tũthondeke kĩganda, na nĩmanjĩrĩire mbeca ciao cia gũka gũthondeka kĩganda gĩa kũrutaga wĩra ũcio. Tũcoke tũthiĩ Norway na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo China. Na ona gũtuĩka mũthenya wa iyo nĩ twahũtũmirio kidogo gũtuĩka makorobia maitũ nĩ monekana mena ndawa cia pesticides, na no hoe mũno andũ arĩa me kũrĩa. Angĩkorwo mĩkorobia yaku ĩ kahũa-inĩ kana kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũmĩrore mũno ndĩgakorwo ĩna kĩ? Ĩna ndawa. Ĩkĩnyitana na ndawa. Mũndũ ekũnina tũtambi tũu na atĩa? Mĩkorobia ndĩkoragwo na thĩna wa tũtambi. Aca. Na ĩngĩkorwo ĩnaguo rĩ, nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia organic. Ta rĩu nĩ ũririkana hĩndĩ twathiaga tũkarinda mahuti marĩa metagwo ma mũbangi, ũgeka atĩa? Na macio nĩ organic, matikoragwo na mationekaga me pesticides. Haha wauga tũrehe makorobia rĩ, makwa makamenyeka atĩa? Wauga tũrehe mothe hamwe rĩ, rĩu ti gũithondeka, no tũrĩa tũtwara macani gũtigithia, gũtigĩkorwo mũndũ no to ta iria, wagĩkorwo we watua maku ũkarehe magathimwo na ũgakĩandĩkĩrwo namba na ũgakĩmenya maku nĩ maya, makĩigwo harĩa magĩcokererio hamwe. Aca ti atĩ mũtue mũkĩrehe hamwe, you know, I was just saying gakorwo na system ya collection, and no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩreka atĩa. Rĩu atiga nĩ andũ acio marakĩigua makĩgiria tũrute wĩra na CDF makahingithia rĩ, na he mbeca ndenda ciume hau kidogo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũnara ũcio rĩ, mangĩhingũrĩte CDF tũngĩrĩ gũthiĩ na mbere. Haya, good. Hakĩrĩ ũhoro ũngĩ ingĩkiuga nĩ njũĩ no wega kũgweta kũrĩa Gatũndũ na kũrĩa Kĩanda kwĩna andũ aingĩ mũno mena thĩna wa maĩ. Kũrĩa wa Mwangi, kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtio mũno haha. Wa Mwangi gwĩ thĩna wa maĩ, Kamunyũ kwĩna thĩna wa maĩ, Mũhara kwĩna thĩna wa maĩ, Harara kwĩna thĩna wa maĩ, Kahũngũ-inĩ kwĩna thĩna wa maĩ, Nembu kwĩna thĩna wa maĩ, Mũtĩ Mũmũ kwĩna thĩna wa maĩ. Kũndũ kũu guothe nĩ ndĩreciria ũhoro wakuo. Na mwĩna ndemu hau? Rĩu twĩna ndemu ya Karĩmĩno na kĩrĩa tũrekire rĩ, nĩ ndathire ona marũa mau nĩ ngwamba kũmakinya kũrĩa, he marũa me treasury magwĩtia njĩra cia gũthondeka nĩgetha tũtigĩtuĩka twĩroragĩre maĩ make ũthikagĩrĩrio ũguo mũberethi-inĩ maĩ makĩhĩtũka hau ũkamenya mathiĩ kũnyuo nĩ andũ angĩ, nawe hĩndĩ ĩyo maracemania na maĩ we ũgĩikũrũka rũĩ. Aca, no nginya tũcenjie ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno by the way, na nĩ ũhoro nginya tũrauga atĩrĩrĩ, hau nyambe ngwete ta rĩu ndamu ya Karĩmĩno rĩ, ũngĩthiĩ na gũkũ Turukana na gũkũ ũguo Mombatha rĩ, rĩu nĩguo Mombatha nĩ marĩ port tondũ nĩ marĩ iria na nĩ maheagwo benefits cia gũkorwo makĩhũthĩra kĩ. Ithuĩ gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa proximity ya Nairobi kana gũkuhĩrĩria Nairobi rĩ, maĩ maitũ na Mũrang'a mokaga magakuo, na tondũ nĩ natural resource nĩ ma bũrũri rĩ, tũtituagwo ta he ũndũ twĩkĩte atĩa. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgitĩirie marĩa marithiũrũrũkĩirie maĩ mau nĩgetha maĩ mau moneke, tondũ maĩ mau mararega kuoneka Ngong'u nĩkĩ makoneka Gatũndũ. No na ngũng'ũ nayo ĩkĩrĩ o rũgongo. Na ithuĩ tondũ wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩu tũkauga atĩrĩ, na nĩ ithuĩ tũgitĩrĩte mĩtitũ ĩyo na nĩ ithuĩ tũhandĩte mĩtĩ ĩyo nĩgetha gũkagĩa na maĩ kũu nĩgetha gũgakorwo kwĩna ũigũ ũcio. Koguo tũkauga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna compensation. Na compensation ya mbere nĩ kũrekwo tũnyue maĩ mau. Tũkare ona ngorwo nĩ maragĩthiĩ tũgakĩkundio tũnini. Na ithuĩ tũ nĩ tũtuĩte twĩ tayari ithuĩ tũgũkundio tũĩ tũnini tũcoke tũgakorwo na compensation ya mũthemba Haya, fulani. nĩguo. Ona akorwo ndiratia ndaiguĩte atĩ itũra rĩngĩgĩa na kĩũndũ kĩnene gĩa bũrũri kĩagĩrĩirwo kũguna itũra rĩu 5%. Tiguo? Exactly. Ta Yes. rĩu mũngĩona betũrũ kwanyu. Ĩĩ. 5% ya kĩrĩa yagĩrĩirwo kĩendio. gũkorwo gũtigwo itũra rĩa mũthemba ũcio. Exactly. Ũguo nĩguo tũkuga. Okay, good. No ningĩ ngakĩrwo kwanyu gũtigĩkũrĩte mũno Gatũndũ South nĩ kũndũ developed, eh? Nĩ ta Sweden ya Kenya. Barabara njigua ikĩranĩtio ũguo nene matawa. Tũrĩ ona mathĩna ma bara. Ta rĩu he bara ĩ harĩa ĩtagwo kuma Kagema kũthiĩ Karatũ. Bara ĩturaga andũ mũno. Na no tũreciria ũhoro wa bara ĩyo. Twĩna bara ingĩ ta ĩyo waigua he mũndũ wakwĩra ũhoro wa bara ya Kahunywa. Twĩna bara ĩngĩ ĩtagwo Gatĩiyũ Road kũrĩa Kĩamuria. Twĩna barabara ĩho yumĩte haha Mũhũhũ ĩgathiĩ ũguo Wacaiyũ ĩgathiĩ ũguo ĩkaumĩra kũrĩa Ndũndũ. No ĩrabatara gũthondekwo. Kwĩna bara ya handũ hangĩ hetagwo Gatina harĩa ũrorete na harĩa Kĩganjo na hau ũguo. Kwĩna bara nyingĩ mũno bado itarĩ njĩke atĩa. Ona Mũhara kũrĩ ona bara ĩtarĩ njake. So ona ka, ona, by the way, ona Kamunyũ B marĩ ona bara marateta A na B marĩ ona bara cia kũingĩra kwao marateta mũno na nĩ njũĩ nĩ ona tũbara tũngĩ twa ũkinyanĩria. Koguo maũndũ mau matithiraga, tũreciria ũhoro wamo na marĩ o mũtaratara-inĩ. No he bara ĩmwe very important. He barabara yumĩte Juja ĩgoka Gatũndũ ĩkambata kũndũ gwĩtagwo flyover na nĩ njarĩtie ũhoro wayo maita maingĩ. Na barabara ĩyo Ĩrĩa ya ĩngĩ- mũtitũ. ĩrĩa ya mũtitũ. Na yakinyire mũtitũ ĩgĩkĩrwo gate. Koguo rĩ, ĩgĩtuĩka dead end. Na bara ĩyo nĩ njũĩ ĩngĩhingũka rĩ, nĩ ĩkahota gũtũteithia gũkinyĩra nĩ kũrehe ũkinyanĩria mũingĩ gũkũ. Andũ arĩa me kũrĩa Gatũndũ marutaga wĩra wa matatũ nĩ marĩhotaga gũkorwo na irima rĩa gũthiĩ Naivasha na Naikuru na kũrĩa kũngĩ na Njabini. Na bara ĩyo ĩkĩhetũkaga kũu nĩ kũrĩ mbeca nyingĩ mũno ĩrĩtigaga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Ĩnyihie, ĩhũthie ũkinyanĩria, na ĩcoke ĩrehe economic benefit. Nĩgetha tũwaru twaku wahanda, wagetha ũkauma hau bara, na wona andũ na gũkũ barabara-inĩ na gũkũ Limuru mena irebe rĩa waru na gũkũ Kĩnũngĩ. Mũndũ nĩ irebe rĩa waru na gĩtũngũrũ na kĩ, na mũndũ ũkũhetũka agĩthiĩ Nairobi no ekũrũgama hau ageka atĩa? Akagũra. Mũndũ uma na kabucĩrĩ gake he mũndũ ũgũka hau ena kĩrori ambe arũgamie arĩe karanja. Gate ĩno nĩ ya kĩ waiga mheshimiwa Gigi? Yakinyire mũtitũ gũkĩhingwo, ĩgĩkĩrwo gate. Nĩ kũrĩ rũgiri rũrĩa rũgitagĩra Rwa nyamũ. mũtitũ. Rĩu tondũ bara nĩ yagĩthondeketwo ĩhetũke rĩ, na hakĩrĩ ũrĩa cikĩgitagĩrwo nyamũ tondũ ta rĩu ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Gakoe nĩ ĩkorwo ĩhana ũguo rĩ. Rĩu ĩno bara yakinyire ĩkĩhingwo na mbeca icio ikĩrutwo kũu ikĩndonetwo igĩthiĩ gũthondeka bara na gũkũ ũguo Gĩthũngũri tondũ bara ĩyo yarĩ ya Kenha. Yarĩ ya, rĩu nĩ ya Kenha thaa ici. Nĩ ya Kera. Ona gũtuĩka rĩu hĩndĩ ĩyo yakagwo nĩ Kenha. Mbeca icio ikĩeherio kũu igĩtwarwo Gĩthũngũri. Nĩ maũndũ maingĩ macio tũtigũtinda tũkĩaria no nĩ njũĩ. Andũ a Gatũndũ nĩ moĩ nĩkĩ ndĩrauga. Twaragia twĩ kũrĩa they know moĩ kũrĩa thĩna ũcio waumire. No rĩu tondũ tũkĩrĩ na dispensation njerũ na thirikari njerũ rĩ, nĩ ndĩrarĩ kwĩ mũnene wa thirikari mũndũ ũgwĩtwo Kandie wa barabara. Tũrarĩkanĩra ona gũtuĩka kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ ndĩrakorire mabarabara kwĩna billion igana rĩa 42 matarĩhĩte. Wona mathĩna mau twagĩcote ũguo rĩ, tũgũthiĩ tũrĩkie bara ĩyo. Haya, thengiũ mũno, thengiũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ndona mheshimiwa Kagwa Radia ararĩ mũmbunge kũrĩa Gĩthũngũri nĩ arakũgeithia. Etagwo Gabriel Tani, ndamũgeithia mũno. Gabriel, arakiuga CBC is the best curriculum but we were not prepared as a country. Exactly, we agree. Mwana kuonio gũthĩnja ngũkũ rĩ ti mahĩtia, ti kũmũharĩria kandĩko ĩrĩa wa gũthĩnja ngũkũ, no nĩ kũmũthomithia akorwo responsible. Ũrĩa angĩkorwo Rĩu no arĩ tũmũthomithie atuĩke, nĩ ndetĩkĩra, no mwana ũcio no tũmũthomithie atuĩke responsible na ũndũ more relevant. No tũmũthomithie gũtuĩka responsible na kũmbũkia drone. No tũmũthomithie gũtuĩka responsible na gũthondeka equipment cingĩruta wĩra mũritaritũ. Ona angorwo nĩ thaa kana tũũndũ twa mũthemba ũcio. So, ndirarega, no ndĩrauga maũndũ mau mamwe nĩ archaic. Nĩ mana kũrĩa tene mũno. Nĩ Mĩaka mahĩtũke nĩ mĩaka 20 responsibility ũramũthomithia. Mũthomithie responsibility na kaũndũ kangĩ. Ona ithuĩ twathomithirio responsibility na tũkĩhura ngirathi cia tawa, but maũndũ hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbundithio gũthambia ngirobu ya thitima hĩndĩ ĩyo, Nĩguo. being prepared for. Thengiũ mheshimiwa. Ciũria igĩrĩ tũrĩkie. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũrathomire naguo ihinda-inĩ rĩu rĩa campaign, ũrĩ ũndũ mwega, ũrĩ ũndũ mũũru, ũndũ ũngĩenda ũcokerwo kana ũndũ ũtangĩenda ũgacokerwo rĩngĩ? Ũndũ ũmwe ndĩrambire kũmenya nĩ atĩ, watho ũrĩa wĩtagwo Article 1 ya Constitution, Atĩ the sovereign power ĩkoragwo na Wanjikũ. Kau nĩ kaũndũ ndathomire kanene mũno, atĩ ndĩramenya atĩ andũ aya othe tũkoragwo makoragwo gũkũ makiuga twĩna itĩ, twĩna power, we are powerful, we are nini, ministers kĩ na maũndũ mau, hinya ũcio makoragwo makĩ exercise ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Wanjikũ, na Wanjikũ angĩtua nĩ ekũũruta, aũrutaga ndagĩka ĩmwe ategũbucia na ndeciragia maita merĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo ngauga no nginya twanjie kũlan na institutions ciothe cia thirikari, borithi, thibitarĩ, irathi, mwarimũ, kĩ thukuru, maũndũ mothe, andũ acio othe no nginya makorwo makĩmenya atĩ the sole purpose itũ, mũndũ wothe ũhetwo kawĩigĩrĩrĩki kanini, nĩ gũtungatĩra Wanjikũ, na ũndũ ũrĩa wothe ũreka na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩrabangwo yagĩrĩirwo ya gũtungatĩra Wanjikũ, mwananchi, mwananchi. No nginya tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mwananchi at all times, at all levels. Ũndũ wa kerĩ, no nginya twĩtĩkĩre tũreke institutions irute wĩra. Nĩ ndĩronire atĩ nĩma tũngĩrekereria thirikari, na nĩ tũrĩ andũ makoragwo metĩkĩrĩte kũruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ndĩronire gĩthurano-inĩ kĩu, ũhoro wĩgiĩ IEBC na ũrĩa ĩrarutire wĩra na ũrĩa ya transmitire ithurano na ũrĩa ya conductire, ona gwatuĩka kwĩna andũ maranegena, niĩ hakwa, tondũ niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ, niĩ ndakenirio mũno nĩ rũhonge rũu rwa IEBC, na ngĩtĩkia nĩ mabũrũri ũyũ witũ no ũkinye handũ tũtige gũcambio ũguo tũcambagio atĩ twĩ third world country, na tũrute mawĩra nginya mabũrũri mangĩ ma nanja makenda gũka kũmenya atĩ kaĩ hihi andũ aya nĩ atĩ. Nĩndonire ngathĩti ya Times, New York Times, ĩkiuga we have a lot to learn from Kenyan electoral process, atĩ nginya America nĩ ĩrabatara gwĩka atĩa. Gũthoma Ũguo ndĩrona na ithuĩ. atĩrĩrĩ, tũtige kwĩira, nĩ tũkinyĩte of age, he maũndũ tũngĩhota, tũngĩikara thĩ, institutions tũngĩcihe hinya rĩ, cingĩka maũndũ nginya cigegie thĩ. Haya, thengio, thengio mheshimiwa JJ Kagombe. Ithaa nĩ rĩathira, na ndĩrona Njoroge wa Gĩthĩnji e tayarĩ mũno mena ndagĩtarĩ Peter Irongo wa Shiners Dental Clinic gũka gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa magego na ũrĩa kanua gakĩroragwo. Nderetio nĩyo ĩroka. No rĩrĩ, wa mũico biũ, nĩ ngwendaga ũndirikanie ũndũ ndĩrerwo haha maita maingĩ nĩ Sabidan, atĩ rwĩmbo rũrainagwo ĩ, na atĩ andũ matirĩ marariganĩrwo nĩ ruo ĩ, atĩ mũndũ araikara ũguo wĩkoraga tondũ ũkaigua ruoka. Ona nĩ kũrũcokia Inooro, rwarĩ gũkũ Inooro TV. Kaĩ rũrainaga atĩa? Rweragwo athuri maroiga nĩ Kagombe, tumia makoiga nĩ Kagombe, na yuthi maroiga nĩ Kagombe, nĩ Ruto UDA na Kagombe. Tita gũkũ kuma guo. Rwathondeketwo nĩ anake a kũrĩa kĩa Mwangi. Asante. Asante sana. Na makanjoki ma no nginya wĩyũmie tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũranjĩra ndĩyũmĩrĩrie na nginya mwĩhoko wa kũhona ndirĩ. Mũngai nĩ aregete, bado ndarĩ aretĩkĩra. Nĩ mũikarĩte thĩ mũkaria? Niĩ ingĩenda ũteng'erie cira ũyũ na ihenya mũno, ndũkae kũwĩra cibũ, bata nĩ mbeca ndĩrenda haha. Ũtarĩ na